Muingi wa itura ria 87 Uthiru woikarite na guoya kumana na kuhofoka gwa gicunji kia mugunda kiria gitigite gitego kinene na gututhuka kwa njui iria gutarakoragwo. O hindi iyo ni haranjirie gutuika na hage na ituika rinene na mai maingi maratuthuka ta mai mekuhingiriirio handu. Koguo niguo tiri uyu wothe urona uranjirie guikurukio ni mai na kuma muthenya wa ira mai makoretwo magitherera na magituaga tiri uguo urona marathi matu. Ona gutuika gutire na mwanangiko munene tiga mwako wa kanitha imwe momoretwo ni ituika riri, muingi utigitwo na hahu kuona kuri na miatuka ironekana kundu gutiganite. Riu marenda thirikari gutuma ataramu niguo itura riri guthurimwo wagiriru wa kana miako iria iri guku ni thingithitio na matarwo matigakorwo maikarire iguru ria ugwati ungicoka kurumirira. Guke kurorwo nigetha kumenyeke ni angi mengikorwo gwati-ini mai mathiite nginya ha tondu tuona na kanitha toyo ri naguo kora kurari na nduri ni ugwati munene ungira makorire munyaka no korwo ni marathomete na mageka ati na makainuka. Thirikari tutituona undu toyo guku ni ita ria mbere no twende gutumwo ma expert mamenye mai ma kuria maragera tondu thaici gutiraura no kuragera mai maingi muno mai magikua mundu. Uguo no twende tumenye uria mai mangirorwo na kuria marauma na kuria maragera na magerete nyumba tondu kwina nyumba cia ngoroba na no gucinikicira nathi na no guikaritwo ni andu. Riu gutigitwo irima inene riria njui cia mai matheru iratherera kundu matari makorwo na njui. Handu-ini ha Inooro TV kuma Uthiru 87 kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.